na thirikari ya kaunti ya Sakaja ni kuraga iroraga mawira koguo andu acio a thoko aroi makoria onao ni marorwo o ta muruti wira uyu ungi wake wa muingi nacio makauga ithuĩ na turutagira wira ithuĩ tutirabatara kindu turabatara conducive environment na conducive environment ni guthondeka thoko yo ni mekwirutira maundu macio mangi. Aya, thank you. Na Moses toka kuri umite Laikipia no ugikore ati andu aigi tokorwo ni makiruta wira wa kurora ng'ombe kana wira tocio tondu kuu muno gukiuikaine na maundu ta macio ita kuu tondu ta mundu tocio ndakiandikitwo wira to uyu wa pay na ki wira wa kwandikanira mundu tocio mafata make maroragwo atia na makiria we arauga atia goka ni thogora wa muturire kwambatira we ni aroretwo ni thirikari kana thirikari ni rakigeria kumuthondekera riera ria haria we arakirutira wira. Ndegi ukiti kegucoke thutha hanini haria wakiria huti horo wa magoti kamira njoketie kiuria kiu kwi igoti ariganirwo riho na turariha nginya thaa ici no tita igoti tondu ni wikiro ndio twacokia ciana cukuru so tugitara NSSF tugitara icio ingi hena mbeca ingi bado muruti uyu wa wira uyu arabatarania kurengwo cia gucokia ciana cukuru na ta riu ni ngutumagirwo message ni mundu aruta wira wa casual labor nera mautagira thirikari no matire mubango-ini wa thirikari mautaga ta casuals akujira matire heto makiria ya mieri 6 mati maikarite meteire mushara na ndakiuga na igukinyia na wega kwanira nigetha andu makiigwe na uga undu mwega muno uhoro wa ndere mautaga matire thirikari no mautaga wira kuria nja maroragwo na njira iriku andu acio wa mbere makoragwo makirorwo ni Ngai makoragwo makiutaniria muthenya tondu mundu ucio akorwo tugere ngini hoteli wina yo kuria gicagine ta handu hetagwo kwa Wanjiku wina ka hoteli gaku ke hau uguo wokira kiroko wathambia hau niweterere customer kuria mariuka no riu uritu ukagira haha kiti ni wakihingura wira na no wahota kwendia kiria urendia thirikari na yaraga raini ora gukwirite makwara raini moke marorete magoti uguo moke marorete magoti nigetha urengwo mbeca iria na thirikari wetereirwo ni ndeto icio cia gweto tondu ona wahingura biacara no muhaka uririha magoti akorwo kwina andu andikite wira umenye no muhaka uri moera sha no muhaka moere no muhaka uri mahepi no muhaka uri cokia magoti gwa KRA so makome no ritu muingi na wira ugakorwo kirito hamuno uria makuruta no hari macio mothe ri thirikari kwi handu hamwe mafiragi na haria thirikari mafiragira ta muthenya tawo muthe no gukungwira turakungwira ugukora ati thirikari ona thutha wa kumetia magoti maya mothe thogora wa indo urio iguru thogora wa raw materials kana kira mundu agura guthi kwendia nigetha thiendie urio iguru ta miaka miigana ona mihituku uguo ri tari bushire ci haria gwitu Laikipia ri handu hetagwo Kang'aya Vietnam ri wakoraga mburi radio 8,000 ta miaka iri mihituku thaici mburi o iria nigetha thie thinjwo na netwarwo bushire agithi kumigura 15,000 athie dia faida iria kuona niwe no riwiroka arihire ciana cukuru ni arabatarania kuria na ni arabatarania kuriha nginya magoti barakanjiroka gwitia ugakora maritohirwo ni muturire muno na tungihoya at least thirikari kindu gia bere ni tukuithagwiria magoti ni maguithagwithio na wira ni ukurutika. Thank you muno. Mwiroreri tukamucokeria ngatho ni guthi na mbere gutuma ndumiriri cianyu. Brian Mugai ni ndirona ukendithiria andu mabura mega mali badena kugara atirora kuma kuria mwena wa Kigumo. Francis Kirago ona warauga ngeithiria Moses my classmate ni murashira wega. Leonard Kamau onake ni arageithiria kana kendithiria andu mabura mega mali bade na oho Mr Mushiri onake ni ndirona akituma ndumiriri yake. Mwangi Waithira onawe ndona ndumiriri yaku nuragatha muno wakili Boniface oho Thiongo Kimani ndirona message yaku ukendithiria Moses Gitonga mabura mega na mwirore dino tuguthie na mbere na ndereti tunatogora akiona mbica icio ci hau TV ni yaku mwena omwe ni turi na kuria Uhuru Gardens kuria mabura ma mwaka uyu ma muthi warutia wira maukorwo magitafanirio na hau hangi nurona kuria Kericho na kuo mabura maya no marathi na mbere gutafanio tondu no maratafanio ginyagia makaunti-ini mamwe matiganite kuni kaunti ya Kericho kungi na kuo ni Uhuru Garden Nairobi na president ni atanyitwo gukorwo agikinya ihinda-ini o riothe kiharo-ini kiu na makiria kuona ati mabura maya matanyitwo gukorwo